Kameme TV. Maria tukuharireirie mohoro matu away over here. We lost lives. Ministry ya ugitiri wa thiini kuga andu 73 nio makuite kumana na mbura nene iria irathie na mbere na guthandana guku nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi ikiarira mitaratara ya kuhurana na muiyuro wa mai. Urogamiriri wa Nairobi Hospital kuga gutire ciringi ona imwe yorite kumana na kiria kurerikana ni urogamiriri muru wa thibitari na motungata no marathie na mbere o ta mutugo. Kuliko uambie about 1000 kilometers of tarmac, you have 1000 insults. Hiyo ndio hautaongoza mahali popote, hautaongoza mtu yeyote, na hautaongoza kitu chochote. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na President William Ruto uthiona mbere na guikaniria mĩario king'ang'a-inĩ na thengia wa mĩario yao gutumura mawoni ngũrani. Ngatho ni ndu wa gwitikira kunyitanira na ni tutirithie gikujo iki gitu kia mohoro matura-ini ni njitagwo Mwaura wa Ndungu. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Tukwambirira na ciĩgiĩ mwaraho. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũmomora mĩako yothe ĩrĩa yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa njũĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩgerera kuona nĩyo ĩkoretwo igĩcũngĩrĩria mwaraho mũnene wa maĩ rĩrĩa mbura yaura. Maya mokĩte rĩrĩ Ministry kurumirira muiyuro iria ikoretwo igithie na mbere kaunti-inĩ 21 ari hamwe na Nairobi, Githumo na Narok. Kiambu ari cio ihutĩtio mũno makĩria. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Kĩbagare rwambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Kabete rũgatuĩkanĩria City Park na gũcoka kũnyitana na rũĩ rwa Nairobi. Rũĩ rũrũ rũhingĩrĩirio na kwenjerwo mĩtaro ya rungu ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwaraho rĩrĩa rĩothe kwaura. This roundabout last week was fully submerged, you know. People were carried away over here. We lost lives. Now these are some of the difficult decisions that we've said we have to do. A lot of these areas which have been facing a lot of challenges with flooding are really sections where the rivers exist but they have been constrained. So we need to recover them and restore them. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kũmomora mĩako ĩrĩa yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa njũĩ ibatiĩ kũgera, gavana wa kaunti tarĩirie atĩ mũkanio. This is the beginning because as part of the reclamation exercises we have been largely working in the flood that is from Chirogosho downward The way up through to path of the river because sakana kũrĩa andũ
rigo otene Kopali tafadhali fikia ride gukorwo ikirihira yuyu na aikari rama ino kuona nio magararite watho. Unapata tajiri amejenga hapa nyumba juu ya mto, huo utampatia compensation? In fact, this work must be done at their cost. We need to charge them for a lot of this work. Mugururio uyu okite riri namba ya andu aria makwite kurumirira mbura nene iria koretwo igithie na mbere yongererekete nginyagia andu 73 riri andu angi 7 matoikaine kuria mari na kuringana na riboti iria rekereirio ni Ministry ya Ugitiri wa Thiini. Kaunti 21 nicio ihutitio makiria ici ari hamwe na Nairobi, Githumo, Narok, Kiambu hamwe na ingi. Kaunti-ini ya makiria ya family 30 itari wikaro riri makiria ya arutwo 100 vitabu ya watoto nyumba zimeanguka. Huyu mtoto mwenye nimebeba kwa mgongo huyu tumempata kwa bahati nasifu tu. Yake sasa nimeijaribu, wametoroka na mpaka asubuhi. Kameme TV yitagogena wa Wadirwa. Kenya aria makwamite mabururi-ini ma Kiarabu, Iran, Udomwe na Russia. Ruhonge rwa kunyabara maundu ma Kenya aria maikaraga nja wa bururi-ini ruo rwikiti ihoya riri rukienda kugairwo kigina giki budget-ini nini iria ikoretwo ikihariririo. Ruhonge ruru ni rwereire kamiti ya bunge igie maundu ma nja wa bururi ati kuri na makiria ma Kenya 500,000 mabururi-ini ma Kiarabu wa mafarodhi nyirie mbere ya kamiti ya bunge Ndiki Mukaru Roslyn Njogu aja wa tetera mendekithia mauma nyongerera area merire kamiti mahoti Kenya aria maikaraga Iran Udomwe amwe na magikora makinyita itemi bara-ini ya Russia na Ukraine. We don't want, so we have presented, and repatriation funds, we are not given all of it at once. It is given as and when we need it. So we Ohoma Kenyon Roakwite kuma Goko wa Kenya 15 aria 5 ao ni ciana nini marikitie gutharwo kuma bururi-ini wa Iran. at the moment repatriate out of Iran into traveling by road as we lift them. Of course, that they have to have Ona kuri uguo thirikari bururi-ini koro ri undu muritu muno kuri o kuhota kumathara mari othe indi ni ihariirie kumahe uteithio wa mothe magibatara thabari-ini yo. Because of the numbers that we have in the Middle East, over 500,000, that is not a number that we can say we are going to airlift everybody. So we do it on priority basis. We normally do children first and the sick. When we come, we have a criteria. We have a repatriation plan
mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri barere bakugitĩra kumana na ũgwati rĩera-inĩ maĩ-inĩ ona kana thĩ nyũmũ. And we are in good posture. In the minds of every Kenyan citizen. Gomora Wagunya. Pero umuthi gacagu gite hindi ya nagira giturwa kia mu UDA ginyagia DC muhoreri othe ikumi ji dogo togoria magithiona ite kihiri kyake kimya gike president togoria mugithaniro na njira ya mubire wa katia mimba yako ana ati mtu ana tuambie Allen ikaro gike kire tumi areru ku ri beti ogangari 1,000 una chagua ni geni na lakini hao na madocuments nini profit organization kuliko aongee mambo ya masomo Kenya amenona ati kwa chim pungu ala cha dio yukidi wa county ni shiko kia ya nya lazima ushike katika ile ya Ruto hata moja ya kurehe
wa reri ya SGR Mubi wa shege ari gia kuri makema ari rugo raitiganite no gutheremia ya muigi wale chuki kani tena katika taifa letu la jamaa wape kuka piga pale ana ugarire ni noti hii body utaongoza mtu au tu wanataka hiyo tuta ya Kenya. Spika wa bunge the Western haugafere ari kaunti ya Narok president Ivashmo Vuta suswa kule East Africa. We gather over railway and now a vision to connect Kenya to family position of trade in the Great Lakes. doa thirikari ya harita kuri ruinikia Afrika Bi wa shege na ripoti TV. It's confidence. Serving like never before. Subscribe 300 shillings for the Nyota. 149 shillings for the. It's a moment of hello. Download the Star Times on app to stream Hello Mr. Right. Star Times. Enjoy digital. waikirika etuthie nya
wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha nĩ areganĩte na ikinya rĩa maabitha ũramati wa mũtitũ wa Ndaragwa rĩa mwega mwena-inĩ mũtitũ na kũmahe mweke na gĩikaro gĩa kwaranĩria kũgirĩrĩria maingĩ ũkoretwo gĩte kũrĩ amwe gĩcunjĩ kĩnene o makĩra ĩndĩ ica ikuhĩ na ũrĩmi mũtitũ gũteta tongoria mwena na mimi Nyandarua mzima serikali na miti na kinaendelea sasa, ni miti inapandwa, lakini wananchi wanakubaliwa kulima katika forest za Kenya. Hii mchanga hii ni ya hawa wananchi. tina romerera guokoretwo tito na uguo matigwĩtĩkĩra ndeto ĩno sisi ndio tunazidi na sikira aikari witu oro borosat tutigwĩtĩkĩria mĩaka ĩyo irio ci turehagĩra irio ci iria uri wa ibu kugwana kuhiga egia wako kaira nyumba getinge atwekera kutigo na pa ya kugo o ũndũ ũmwe na gũkorwo ambĩrĩire na nĩ auga nĩ reverend agency gĩtikĩ ararĩ kairĩtu karaingĩra mwarire nja tũrona no tondũ
ukigerera no rĩrĩ itũra rĩu rĩrĩ ũcio nene hũthagĩra hinya wa mario na ndahota njĩra nĩ situation toka ndamera poro ire ĩgwe ndũrĩ igua nĩguo ũrehorire disconnect thimũ nĩ tesi gĩkĩ wakĩo makorwo wĩra na thitima ĩno tarĩ he nayo ambe tarĩ makorwo na mbere guo marĩ na mwĩhoko thutha wa ya kia kwani kinuthia gĩa gũcokanĩria ũtonga rũhonge akũrĩkana ta ũhoti wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni gũteithĩrĩria Kenya. Following the it has oil that actually can we consume them locally, and when oil is an issue and there's a shortage of supply of oil, the price goes up, which means every nation is likely to see an increase in pricing. Living across everyone else. Because it's core to our priority. So that makes sure that separate our company where we go. It's moments of courage, love. Some things to now. Every voice. We are. And because tomorrow they will be. we mwega ithira muri marasta gwan ni watoto mkopo
cia kimerera